Ishera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Laikipia, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akomithĩtie itũ iria cikoretwo ikĩhithũkĩra aikari kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri, akiuga atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra nao. Gũkũ nakuo kaunti ya Laikipia kĩongererwo maabitha ũgitĩri nĩguo kũgacĩrithia thayũ wa mũingĩ. Hawa wakora chuma chao kimotoni. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hawa watu wa kuangaisha wananchi tutawashughulikia kikamilifu. And I want to tell the people of Samburu from Laikipia that we have a commitment as government. We are going to make sure that Samburu is safe. Ruto nĩ anĩrĩire atĩ garama ya mũtũrĩre nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcoka thĩ, kuona bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkombo-inĩ wa ng'aragu kwa ihinda inene, kuona rĩu thogora wa irio hamwe na bataraitha nĩ ũikũrũkĩte thĩ, gũkũ thogora wa bataraitha ũkĩrũgamĩra ciringi 2,500 kuma ciringi 6,000, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Hatuwezi kuwa ni nchi huru ili hali tuko katika mtego na tuko katika mahali ambapo ni nchi ambayo imeshikwa mateka na njaa. Serikali pia tumehakikisha kwamba kuna mbolea na tumepunguza bei. Ile ilikuwa inauzwa 6,000, saa hizi inapatikana kwa 2,500. Kwa sababu ya hiyo kolabo ya wakulima, serikali na Mungu ametupatia mvua, leo bei ya chakula katika taifa letu la Kenya imeshuka. Gĩthomo nĩ cabi ya mũtũrĩre na mwana wothe arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩthoma, kũrĩa rĩu Ruto athingatĩte aciari hamwe na thirikari cia matũra kwaga kũhithĩrĩra ciana iria citarathiĩ mathukuru, amu thirikari nĩ ĩgĩte keheri kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi bilioni 650 gũkũ arimũ 56,000 makĩandĩkwo mawĩra nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩagacĩra bũrũri-inĩ. Tulikubaliana kwanza ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Tumeajiri walimu 56,000 wapya kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Mwena-inĩ wa kũhũrana na njohi thumu gũkũ bũrũri-inĩ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ akomithĩtie maabitha ũgitĩri arĩa magondereire wĩra-inĩ wao harĩ kũhũrana na njohi ici, akiuga atĩ no nginyagia njohi ici cihuke kaimana. Pombe tumepigana naye hapa Laikipia, lakini hapa Rumuruti, Bwana Regional Commissioner, your DCC, your OSPD, your OCSs in Rumuruti are failing us and they are not doing what they are supposed to do. And I want to say, bosi yangu akiwa hapa, President William Ruto, hatuwezi kubali. Hatuwezi, kwa sababu rais wa nchi ametoa amri ya kwamba hatuwezi kubali watoto wetu wauliwe na pombe. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.